Gwatinda gĩcanjama mwena wa Kibobi, Mwea, Kirinyaga hĩndĩ ya mathiko ma kairĩtu ka mĩaka 16 karĩa karakuire na njĩra ya kũũragwo. Gwatinda gĩcanjama mwena wa Kibobi, Mwea, Kirinyaga hĩndĩ ya mathiko ma kairĩtu ka mĩaka 16 karĩa karakuire na njĩra ya kũũragwo nĩ mwanake mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo. Mwĩrĩ wa kairĩtu gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Purity Makena woirwo kuma mathiko-inĩ nĩ aikari arĩa mauma na matũkũya maũtwara kwa nyina wa mwanake ũcio. Aikari aya mehĩtĩte no mũhaka mwanake ũyũ na mũratawe arĩa matabanirie ngero ĩno matacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ona kũhana ũguo, mwĩrĩ wa Purity rĩkirie gũkorwo ũkĩhurũkio kwao mũciĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno kuona atĩ mũirĩtu nginya ũtakinyĩtie mĩaka 18 korirwo ena ndũgũ ya kĩwendo na kĩmwana, na kĩmwana kĩu kĩracoka kũmũgera ngero ĩno ndũru kana ĩno nene mũno mũno makĩria. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo na Monique Nimo akauga ati ndugu ndugu miaka 16 na Bashir wa Michuki akauga Kirinyaga County gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga kũu tiga bicũri. Na Jennifer Mũrũrũ akauga Mungu kumbuka watoto wetu na uwape hekima, I pity both families. Na Rachel Njega akauga wendo na mĩaka 16 thĩ nĩ yathira biũ. Na Blessing Maria Maria akauga born to wait like my daughter, God give her parents peace that surpasses all human understanding, kwani aliolewa akiwa mdogo vipi? Na Wajikohoa Muthoni akauga so sad. Na Faith Gatwiria aikia moho wake ategwĩtigĩra akauga lakini mbona a 16 year old ako so in love it so soon lose such a young life. Hena Mukamash Kare akawa kids nowadays are falling in love when still very young. 16 year old was not supposed to be in a relationship all. Na Musa Wajas akawa Mwea marahikia twana. Na Pius Ndung'u akawa Kirinyaga nĩkuo ngoma aikaire na akire Mason akoma kũuma. Na Agnes Kamau akauga wendo wendo nĩ mwega gũtirĩ ũtendete kwendwo, but 16 years hiyo age hapana, kai age ya my girl, he should be arrested. Na Ben Gakuya akauga naona mkishtuka ati 16 years ako in love, kuna mwingine naona daily 13 years sahi ako na ball, alikimbizana na wababa sahi kako kwa mamake kajui ni ya nani, we are living in a different world. Na kairetu ka kadadi agagĩkorwo akĩandĩkwo 16 years na niko hapa naenda that na sina mtu, may she rest in peace. Na Shanice Jez akawa 16 years amefall in love na hiyo time hata sikuwa na tumatiti akiwoye, little girl may your soul rest in peace, hiyo haikuwa love. Na Dorcas Bithe akawa she was just a baby. Na Beth Simba akauga ici nĩ ciarega mĩtheko eti mĩaka igana. Na Chei Hazard akawa na vijana wako, wako hai sawa, ingekuwa my sister aikorwo akiuria ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria. Ena Judy Cray akawa surely 16 years anajua nini kwa mapenzi hadi wakafanya kumuua. And God have mercy on our generation, rest in peace. And Ann Erickson akawa oh dear, the pain of such a young life lost just like that. Na Teresa Muriuki akauga arũme a Kirinyaga mendete kũũragana nĩ ũndũ wa wendo. Na Shani Bey akauga naona mkishtuka ati 16 years ni age ya mtu ako form 1 ama form 2, though she is still a children. Na comedian Kim akauga haginya ha mũndũ akaruta ũrĩa ũngĩ muoyo, hakinyaga ha ũrĩa mũndũ ũngĩ akaruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Nĩ ndeto tũragĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Na ũyũ aikia mũhũa wake VDJ Stephen Boy akawa rafiki yangu alipatana na msichana mdogo kwa NS Spirit na akaamua kumove, akaamua kumove on na yeye 2 years ago. Sasa walienda kwa ujuzi, akapata msichana ako na 17 years, means alimchukua na 15 years. Msichana akiulizwa anasema ako na 21 years. Sasa kijana hataki hata hataki mambo yake tena. Na Eileen King akawa now the killer has two cases to answer. One, the guy is underage 16 years. Second, kill her ũcio ekuohwo maisha saitani ũcio. Ndeto ĩkĩrĩ ya kĩeha mũno makĩria kuona kairĩtu gaka karĩa getwo Purity nĩ karakorirwo gakĩrutwo muoyo karĩa karĩ na mĩaka 16 nĩ ũndũ wa ndũgũ cia kĩwendo. Kũratuĩkĩte mwanake ũyũ kuma mwena ũrĩa wa Kibobi, mwena ũrĩa wa Mwea Kirinyaga. Nĩ akoretwo ena ndũgũ na kairĩtu gaka na magĩcirikiana na mũrata wake maragĩkorwo magĩkaruta muoyo. Gũtirĩ kũramenyekana nĩkĩ maragĩkorirwo makĩũrania, no gũtigĩbatiĩ gũkorwo atĩ mwana ta ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo ena ndũgũ yothe ya kĩwendo ĩrĩa ĩragĩtũmire nginya agĩcemanie na gĩkuũ gwake. Gũkũ nĩkuo Mwangi wa mohoro, niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ũkorwo ũgĩtũ mwena wa TikTok nĩgetha tũgagĩkorwo twĩ ikinya rĩmwe mbere na ũgagĩkoragwo ũkĩmenya marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ ya ũkinyanĩria.